Thutha wa wĩra mwega wa gũkorwo nĩ twarĩkia gũthoma ũhoro wa ngũkũ-rĩ, nĩwona niĩ nĩ ndagetha makwa. Rĩu hatirĩ ũndũ ũtangaja twĩ haha nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ megũthiĩ mwena ũrĩkũ. Nĩwona nginya wĩtagwo atĩa? Joseph wa kahiũ tuma nake kũu rĩa twakĩgetha tũigĩrĩre tũkũigĩrĩra ha o ũguo ĩ o ũguo very good yes rĩu rĩ haya tũtaarĩrie atĩrĩrĩ irio njega cia kũhe ngũkũ citũ nĩgetha cihote kũrekia matumbĩ na njĩra yagĩrĩire nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ ũrĩithi mũno wa ngũkũ kaingĩ ũremagĩra irio nĩguo tondũ irio cingĩthũka ngũkũ ĩyo yaga kũrekia matumbĩ kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire yes. Nĩ kuga ũrĩcokaga mũhuko nĩgetha ũmĩhe irio handũ yep. Hekorwo ĩkũhe faida ũguo irio ũkĩrĩithia ngũkũ nĩ wagĩrĩirwo ta ũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria kwamba kũhoya ũtaaro ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa mararĩithia rĩ ũkamenya irio ici aheaga irare ngũkũ ciake irarekia percentage ĩrĩkũ mũndũ ũcio nĩ egũgũteithia ũmenye irio iria ũngĩhe ciumĩte kũ nĩ andũ moĩkaine mathondekaga irio mena ngumo ya gũthondeka irio njega kĩu nakĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkũ nĩ yendaga gũikara ĩ ngenu kwoguo ngũkũ wa mbere ndĩendaga inegene kũngĩkorwo ĩratinda ĩmakĩte ona kũrĩa ndĩkũhota kũrĩa kwoguo matumbĩ maku ndũkuona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngũkũ rĩu ningĩ nĩ yendaga kũndũ ĩraigua ĩ comfortable ũhoro wa ũrugarĩ kũngĩkorwo kwĩna heho makĩria ngũkũ ũrĩa ĩgwĩka nĩ gwĩthuna ĩgwĩthuna kwoguo ndĩkũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo ndĩgũkũhe matumbĩ ũrugarĩ ũngĩingĩha ũcio na nĩguo mũru mũno gwĩ kĩndũ ngũgwetete gĩtagwo heat stress ĩngĩgĩa na stress ĩyo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nayo ĩgũtinda yambĩte mathagu ũguo ĩgacoka ĩkahingũra kanua tondũ ĩrageria kũhuhia na kanua ndĩngĩhota gwĩka maũndũ merĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩngĩhuhia na kanua na ĩcoka ĩrĩe kwoguo ndĩkũrĩa na ndĩgũkũrekeria matumbĩ tũingĩre thĩiniĩ wa store ĩno ĩtũreyonera haha wĩra wa store ĩno rĩ nĩ wĩra wake ũkoragwo ũkĩrutwo gũkũ thĩiniĩ matumbĩ wona marogotwo kũrĩa marekerio-inĩ rĩ no mũhaka nĩ ũrĩkora itumbĩ rĩnaga crack nĩ ũrĩkora itumbĩ ikuo na nĩ ũrĩkora itumbĩ rĩngĩ ũkuona rĩtirĩ na cura njega mũno rĩu kwoguo nĩ tũkaga tũkabanga matumbĩ mau na njĩra ũkuona atĩ itumbĩ rĩu rĩgĩthiĩ kũrĩa thoko gũtirĩ mũndũ ũngiuga matumbĩ maku mena thĩna ũyũ kana ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩyo twĩtaga sorting na rĩngĩ kwĩ mangĩ megũkorwo mahutanĩtie na gĩko nĩ ũndũ wa kĩoro kĩa ngũkũ kwoguo nĩ mahurahuragwo nĩgetha magaikara me matheru nĩgetha makahota gwĩkĩrwo ture-inĩ rĩu ona twakĩrĩkia kũmekĩra ture twacoka tũgakĩmabanga tũgakĩoya record tondũ record icio ii bata mũno tondũ ikũheaga rũgano rũingĩ mũno tondũ nĩcio ikuonagia ngũkũ yaku ĩra perform atĩa wahota gũkora matumbĩ marĩa ũrarĩ na moira timo wĩna mo ũmũthĩ no mũhaka record ĩyo ĩtũme wĩyũrie ciũria nĩkĩĩ kĩngĩkorwo kĩrathire mahĩtia kuma ira nginya ũmũthĩ nĩgetha matumbĩ maku manyihe rĩu either nĩ irio ina thĩna kana kũrĩ ũndũ ũrathire na mbere karĩngĩ ngũkũ ciaku nĩ kũragĩire na disturbance ya kaũndũ ĩratũma ngũkũ icio ciage kũrekio ũrĩa ciagĩrĩire kwoguo numbers icio ũroya record nĩ irutaga rũgano rwega mũno rwa gũgũteithia gũthiĩ na mbere kũrora ngũkũ ciaku na njĩra njega thoko ya matumbĩ ĩhana atĩa mũno mũno gũkũ na ningĩ rĩrĩa twagĩa na thoko gũkorwo nĩ ĩrambata na nĩ ĩgaikũrũka ũgakora atĩ matumbĩ nĩ maingĩha mũno thĩiniĩ wa thoko mũkorwo mũgĩka atĩa mwana gĩcigo mũno mũno ihinda rĩrĩ rĩa thutha wa COVID-19 gũtirĩ kũrahota gũkorwo kwĩna matumbĩ ma kũigana bũrũri-inĩ na kwoguo kuma rĩrĩa COVID yokire ngũkũ nĩ cianyihire na cianyihire iria irarekia na ikĩnyiha nginya hatchery ta rĩu ona kuona njui ũrakorwo arĩ thĩna mũnene mũno ĩ nĩ ũgakora nĩ ũrambuka njui ũgeterera ona mĩeri ĩtandatũ ũtarĩ wona njui kwoguo ngũkũ generally thĩiniĩ wa bũrũri nĩ nini na kwoguo o ũrĩa nĩ ũndũ wa watho ũrĩa twĩtaga wa supply and demand o ũrĩa ngũkũ ii nini thoko ya matumbĩ ĩkoretwo hĩndĩ ciothe ĩ igũrũ mũno na kwoguo ihinda rĩrĩ gũtirĩ na thĩna wa thoko no ngana kũrĩa mbere ya COVID na kũu na ona hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaigua mũrĩmi ũtete matumbĩ kĩrĩa gĩkaga nĩ thogora ũthiaga ũgacenjia ũgaikũrũka ũgacoka ũkambata kũringana na supply ũrĩa nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩgathũka ngorwo ndĩrĩ o kuona ndikae gũikio nja wa biacara ĩno rĩ no ngorirwo na ngũkũ nyingĩ makĩria ũngĩũria mũndũ ũngĩagũkwĩra nĩ kũrĩithia tũgũkũ tũnini nĩgetha ngũkũ matumbĩ matige kũingĩha no niĩ no ngwĩrire ndĩrenda kũrĩithia ngũkũ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thoko yathũka rĩ ndĩna matumbĩ maingĩ na kwoguo na itumbĩ rĩgĩkorwo rĩrahe thumuni rĩ niĩ no ngũtigwo ndĩrĩ o thoko wona ngũkũ wona hĩndĩ ĩrĩa matumbĩ manyiha rĩ itumbĩ rĩakwa mbeca nĩcio irĩongererekaga faida no hĩndĩ ĩrĩa matumbĩ maingĩha nĩ faida yakwa ĩrĩnyihaga no ndĩhotaga kũgĩa na kĩndũ twĩtaga break even
tondu ngũkũ nĩ nyingĩ. No ta rĩu ũngĩkona ngũkũ nini, macoke thoko ĩthũke, tũmatumbĩ tũu twaku tũtigũ sustain na no mũhaka ũkũhinga wĩra ũcio. Nĩgetha ũkorwo wĩ thoko-inĩ na ũkorwo atĩ ona rĩrĩa kwĩna hathara ndũromĩra mũno, nĩ ũgũkorwo na ngũkũ nyingĩ. Ũgũtigĩrĩra atĩa we nĩ wahota kũgĩa na ngũkũ nyingĩ kana nĩ wakorwo na ngũkũ nyingĩ o rita rĩmwe. Koguo ndũgũkorwo wĩna hathara ĩyo nyene. Gũkorwo na ngũkũ nyingĩ tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte. Andũ arĩa tũteithanagia ta rĩu Equity Bank, onao marenda kuona mũndũ wĩna kĩo na mũndũ wĩna woni ũcio wa harĩa kabere, mũndũ ũrenda gũkũra. Tondũ ndũkariganĩrwo nao nĩ institution ĩrenda gwĩka investment kũrĩa biacara ĩrĩ. Koguo mangĩona atĩ nĩ ũrenda gũkũra, nĩ mateithagia na njĩra nene mũno. Na koguo njetereire ona niĩ gũteithio nĩo, nĩgetha hote gũthiĩ phase 2 ya project yakwa. Tondũ my aim nĩ gũkorwo na ngũkũ maita merĩ kana matatũ ma iria ndĩ nacio. Na nĩgetha ona hĩndĩ ya thoko ya matumbĩ ĩngĩthũka, nĩ ndĩkoragwo niĩ nĩ ũndũ wa numbers, ona faida yanyiha nĩ ũndũ ngũkũ nĩ nyingĩ, no ndĩkoragwo ndĩrĩ okuo. Thĩinĩ wa phase 2 ĩyo rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ maybe ũgũkorwo ũkĩenderea naguo ũtigania gũkorwo ũkĩenderea gwaka ciũmba ingĩ cia ngũkũ? Nĩ njuge hatingĩaga kaũndũ. Ta rĩu ngĩrora gakari gaka rĩ, yes, matumbĩ marĩa ndorete gũkorwo namo nĩ ũndũ wa nginya phase 2 rĩ, yes, gakari gaka gatingĩhota matumbĩ macio. Capacity ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩenda ngari nene. Nĩ ĩgũkorwo ĩkĩenda ngari nene. Yes. Na rĩu ngari kũringana na mathogora marĩa ĩroima rĩ, yes, no ũteithirio nĩ bengi. Ah. Koguo nĩ ndĩrerigĩrĩra no ngũcoka oro kuo. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ megũhe gakari ga kũruta wĩra ũyũ, ga gũkua irio. Nĩguo. Na ga gũkua matumbĩ ngĩthiĩ thoko. Asante sana. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ mũno thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi. Hihi we nĩ harĩ ũrĩa county government kana national government na harĩ ũndũ regulation mangĩũka nacio cihote gũteithĩrĩria mũrĩmi makĩria ya ũrĩa ateithĩkĩte? Kũringana na ũrĩa maũndũ mahana rĩ, nĩ ũrakora rĩngĩ county governments nĩ ikoragwo rĩngĩ ikĩhatĩrĩria arĩmi rĩmwe. Na rĩu wathiĩ thoko ũgakoraga nĩ wathiĩ thoko wa ngigĩ, ũrarĩhio parking ya ngari ĩno, ũgacoka ũkarĩhio o ture ya itumbĩ ũkarĩhio, no ona nĩta ũrarĩha maita merĩ. Ũgakora mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, ũgũkora mũrĩmi rĩu nĩ ahoteka biũ. Rĩu koguo maũndũ mamwe ta macio rĩ, no twende hihi kanjũ ĩkarora kana county government ĩkarora, nĩgetha mũrĩmi atige kũhinyĩrĩrio mũno na njĩra ĩyo. Ngwenda ũtũnengere namba cia thimũ, no twĩre mũndũ angĩcemania nawe na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ũhotekania gũkorwo ũkinyĩra na namba ya thimũ. Mũndũ angĩenda gũtuona nĩ ũndũ wa ũteithio ũmwe wa mau wa gweta, yes, namba ya thimũ yakwa nĩ hũthũ mũno, ĩkoragwo arĩ 0724, okay, 704257. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita, yes, na nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũgũteithania. Thengiũ mũno, reke tũhinge haha. Karibu sana, karibu sana. Rĩu gũikũrũka is a socos. No kahora. Thank you so much gatho cia mwanya wetu akorwo tũrĩ o nawe. O kuma rĩrĩa tũkĩambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ tu marĩa twarĩkia gũthoma tũnyitanĩire hamwe na bengi ya Equity gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na ũgĩ mũiganu wĩgĩmaine ngũkũ cia kũrekia matumbĩ nĩcio twĩtaga layers. Rĩu arĩa othe maroragia kĩmiti tũrehere tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩrĩithia ngũkũ cia layers na tũhote gũthondeka mbia, nĩ twahota gũtarĩrio wega kuma kĩambĩrĩria o nginyagia kũrĩkia ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa ngũkũ cia layers. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtau no rĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ hotani, tabarĩra namba ĩmwe, mũgambo wa mũrĩmi. Tũtigũtinda haha chai na karareke, tuganĩre hamwe. Twaririe rĩu ndathiĩ esa soko wa ngige, wewe wale wa wangige keno ereget wewe wale wa wale wa Prinsira wa imani. Ha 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 ha.